Ngatho cia mwanya muno na nĩ motogo atarĩria hũrĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Hospital Hill nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na kũrĩa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa gũgĩcũrania kana gũgĩkũngũĩra ũndũire wa arutwo matiganĩte thĩinĩ wa thukuru ũyũ, oro ũndũ ũmwe na gũgĩkũngũĩra iheo na taranda cia arutwo aya nĩ thĩinĩ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhĩmbĩria mĩikaranĩrie yao gatagatĩ-inĩ ka arutwo ene, oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo ona magĩkĩonania taranda ingĩ nja wa gũgĩkorwo marĩ mabuku-inĩ. Hĩndĩ ya mbere thiĩte na mbere kwamba kũnyitanĩra na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ atũtarĩrie maingĩ megiĩ mũthĩ ũyũ na nĩ gĩtũmi kĩa gũgĩkorwo magĩkĩũtaganĩtie. Karibu sana mwarimũ gũkũ kwa ceceni ya Inooro TV. Nĩngwenda twambie na rĩtwa tũtarĩrie hihi mũthĩ ũyũ rĩ ũramũteithia atĩa mũrĩ ta thukuru? Ndĩ ta thukuru wa Hospital Hill kũrĩa ndĩratongoria ndĩ ta mũthuri wĩtagwo Gabriel Nderi wa Ngũrĩng'a. Nĩ mũthenya ũratũteithia mũno gũtũma ciana citũ cigĩe na ũhoro wa kwĩmenya, kwĩyenda na gwĩkũngũĩra na gũkũngũĩra ona maũndũire mothe kuma mĩena na mĩena thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Mũndũ marĩtwa makwa nĩ Tabitha Mũngai, ndĩ mũciari mũthure thĩinĩ wa cukuru ũyũ na ndũgamagĩra kĩrathi gĩa 6 thĩinĩ wa PE Association. Na reke njuge mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene mũno, gĩkĩ nĩ rĩonanio rĩa kerĩ rĩa ũndũire witũ thĩinĩ wa cukuru ũyũ, na cukuru ũyũ nĩ ũkĩrĩte na njĩra nene mũno tondũ in the whole sub county gwĩciria cukuru ũyũ noguo ũkoretwo ũkĩgĩa na mĩonanio thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi, na nĩ tũkenete mũno tũrĩ aciari, na nĩkĩo tũnyitanagĩra na cukuru nĩgetha tũrehe maũndũ ma gũtũma ciana citũ ciũkĩre thĩinĩ wa taranda ciao, tondũ CBC rĩrĩa yokire rĩ nĩ ya maũndũ megiĩ kũruta taranda cia ciana away from maũndũ ma gĩthomo. Koguo he maũndũ maingĩ mũno ciana ireka na makahota gũkũra thĩinĩ wa maũndũ macio ta mĩonanĩrie ya ũndũire witũ, na reke tuge nĩ tũkenete mũno tũrĩ aciari. Mũthia makĩria ngoro ngĩkĩnyitanĩra na abithaa mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Westlands, nake agĩtũtarĩrie mũtaratara ũyũ rĩ nĩ arona to hĩmbĩirio na mathukuru marĩa mangĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Karibu sana Inooro TV, twambĩrĩrie na rĩtwa twĩre mũthenya ũyũ rĩ nĩ ũrona ta ũrakorwo ũrĩ na kĩgunĩro gĩothe kũrĩ arutwo? Ha marĩtwa nĩ Julia Komunga, thũthĩrĩria harĩa mareka maũndũ maya ũguo maratembea iyo tureta catwalking, monanio macio nĩ ũkuona mwana ũmwe aroka ahana mũtwarithia wa ndege, arĩ mũborithi, arĩ mwarimũ, ndagĩtarĩ. Koguo already mwana ũcio nĩ aragĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na meciria ma kĩrĩa agatuĩka, na koguo akageria kũmodel kĩũndũ kĩu, na koguo nĩgetha gĩtuĩke reality mũtũrĩre-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV ma thukuru-inĩ wa Hospital Hill nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.